Sai gimana bang? Sai. Acara mau DJ. Masih tak? Okay, yang itu. Saya okay, ya itu. Pakai itu deh, itu aduh dari aja. Itu kan ini selawi ini teh hoya udah ini teh mana mah. Nah aja kok masuk di diri dia. Nah mulai semua nih kita. Lagi nanya betul kan dia tuh hoya deh. Soalnya tuh kuatnya mau semua iwake, bewa bere. Semua iwake dia tuh kuatnya iwa bere. Jadi lah tuh dia bere. Kau waktu tu kateri, aku tu kateri, aku tu hoya family na atau deh. Hoya pada mah, hoya dia kei. Thank you. Iguode onare tumwe lore ngine tobe itukire oguo. We observe a minute of silence. Nao mundu auge kiugo oke mwetu. Na ni tondu wa muthenya uyu wa kuririkana our sister nigwe hoya ariothe twina ngobia iria itari cia githomo ta kiremba giki giakwa turute nigetha tuhe uhoro uyu gitio. Ithuothe tugie na ndagika imwe ya gukira tu turirikane family ino tucoke tuhoe tugwatie mishumaa. 1 minute of silence, please. Nitwagutia mwathani ni tondu wa miaka iria uraturehete mwana wa ithe witu tuikaranie nake tugiciarwo. Mwathani ni wonaga miturire itu tugikura Ngai ni wonaga ona matuko maitu makinya makuma thi matikoragwo mehithite uthio waku. Tukuga ati gwithina kana gikeno riitwa riaku no rigocagwo. Miaka iyo uratuhete ni tugucokeria ngatho ni tondu wa guikara na mwari wa ithe witu na Jehova Ngai wa matu-ini matuko make mathira arathiaga. Tukuhoya ati ni ukurekanira mathire ma mithemba yothe. Kungikorwo ni arari na thire wa muthemba wothe Mwathani rekanira nigetha Jehova Ngai wa matu-ini iriukiro-ini riake akahota gukuona. Ni tukuririkana family iria itigitwo, ni tukuririkana Banema uria utumite tukorwo twi guku umuthi. Tukuhoya ati ihinda ria rucio Mwathani tondu niguo muthenya uria munene na wa mwisho ni ugetikira kumuhe hinya thiini wa ritwa ria muruguo Jesu. Tukuhoya ati Jehova Ngai wa matu-ini ni ukumumiriria hamwe na endwa aria mwari wa ithe witu aratigire. Ithuothe Mwathani utumiririe na utuhe hinya muingi muno Mwathani. Ni tukuririkana kana karia gatigitwo ge kanini muno. Tugukahoera ati ugima-ini wako wa mwiri ni gukorwo wi Ngai wako agagikura Mwathani ni urikaroraga ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Thabari iria ikohwo muthenya wa rucio gwakia nigetha guthie kuhurukia mwari wa ithe witu tukuhoya ati ni ugatuhe thabari njega tugithie na tugicoka na twarikiriria maundu mothe na tuone twina thayo no ritwa riaku tukagoca thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen, amen and amen. Nĩ mũtungatĩri ũrũgamĩte hau kũheana wa gĩbiriti gĩkĩ ũgwate mũcumarĩ ũcio mũcumaa ũcio wa Banema nĩagwatĩrie arata erĩ na wagwatĩrio ũkagwatĩrio ũcio wĩ thutha waku, wagwatĩrio ũkagwatĩrio ũcio wĩ thutha waku. Twagwatia ithuothe director tũhorerio matawa maya tũrĩkie gwatia twagwatia ithuothe tuoe igũrũ tũgũcoka tũgĩthakĩrwo rwĩmbo rũu rũngĩ tũkuma tũthiĩ tũbange mĩcumaa ĩyo haha thĩ. Kita mũtungatĩri nawe watia waku.
Aya wagwatĩrio ũcio ngĩona twĩna kũrĩa thutha kwĩna mũndũ wĩna gĩbiriti tũgwatĩrie ereka na ekuhĩrĩria. Thank you very much. Tũkĩenda kwĩhoya na gĩtĩo nĩnyihĩtie o tũkĩgaĩrĩra candles. Twĩna content creators, twĩna media personalities, twĩna andũ megũkũ influencers. Ngwĩhoyaga tu kũmahe o ndagĩka o igĩrĩ tu papaci matongorie tũke tu nĩgetha tũkeane ndũmĩrĩri citũ. MC Kogi Investor na korwo haha no ũndeithie wa Kairũ Kogi Investor ũka tafadhali na kwĩhoya ũka Kogi papaci akinyanya ũkai haha wa Kairũ ũkaitu haha nĩgetha twacoka rwĩmbo-inĩ Joy inyuothe tafadhali kujeni tu tafadhali na jiomba nĩgetha tũrĩkie chapter ĩno tũthiĩ hau hangĩ. Wajikũ kai wa Kairũ kai inyuothe Kairũ wa Ndĩiya inyuothe ũkai haha. Alato kuja hapa. Yes, Alato Kogi Investor ndagwĩta rĩngĩ asa mwachukua nikamwachukua sio obe okay yagusoka mwachukua obe okay yagusoka wewe wina pindiki wina haya. Thank you papasi kinyanya na yuko wega muke ya tosoka rwĩmbo-inĩ tũtigana tũkĩirie mũndũ ona ũmwe nayo bandi ĩkorwo ĩgĩũka haha tukimaliza nĩgetha tũingĩre wanja asali tũgũkorwo gĩkũhingũrĩra na tũkũrĩngĩ iria rĩothe twĩna ũmwe kwa magĩtinwo. Haya kwa Joy haya mũndũ wĩna ngari pote KDS 866K pote KDS 866K tafadhali fika kwa gari yako kwa Kaos Kairũ tunajeni Majoy ukadiye ukuithania kwa direct message ndio tu. Akina flapa siwaoni na tafadhali tupe lights sasa. Amesema utupatie lights. Mwana nyawaswo rĩngĩ ona gĩkorwo kĩrabu mwana nyawaswo gĩtagwo wa Joy. God bless you so much nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mwana witũ. Ũmũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ ngiuga no kuga my condolences to Banema and the family. Ngai aromũhe hinya, Ngai aromũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ iritũ mũno, Ngai arokorwo na inyuĩ. Group inyuothe tũgacemania kũrĩa Nyahururu tũgĩtwara mũrata witũ. God bless you so much. Thank you. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega tondũ wa Joy. Hi cousin. Andũ a nyũmba thai. Njĩtagwo ithe wa Kairũ. Niĩ ndiaragia mũno nĩ ndaikarĩirwo kũrĩa ũguo nĩ nyina wa Kairũ. Banema nĩ mũrata na nĩkĩo ndĩ haha. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Hau hangĩ cikoni gakwa gatigũkĩaria. Mũrĩega rĩngĩ gũkũ baba matiraria. Okay, niĩ nĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Kairũ kana Florence Njũgũna. Ũyũ tuge baba witũ na mami witũ gũkũ amba kũguthũka twatira nake gũkũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũka kũnyitĩra mũrata witũ Banema tondũ nĩ akoragwo mũrata witũ nake nĩ atũnyitagĩrĩra mũndũ atĩa akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa twĩrĩire nĩma nĩguo gatiguo Banema nĩ anyitagĩrĩra andũ nĩkĩo ũmũthĩ tũkire kũmũnyitĩrĩra na tũkauga nĩ wega nĩ ũguo mũkire. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega onake tũkamĩire tũkagĩa haha flapa hapa wapi? Muriega. I go with the name Alato. I go by the name Jerry. Yeah, I'm happy you came, and thank you so much for coming to stand with our brother. And Hari Banema, and God will be with you. Thank you. Thank you very much. Aya, flapa ukaa haha.
Nigetha tukurikia na papasi nigetha twikira wanja sali koguo papasi mokania na kinyanya haya kogi ndiramenya niki haya Kikuyu vibes ukakarenju ukai haha aria me haha content creators ukai haha ona inyi nigetha tu convey this message tuthiete na mbere. Praise God. Thank you. Mko aje? Mimi naitwa Klapa Mwanyahururu. First of all nataka kumshukuru sana kwa sababu ya kukuja. And pia wenye tutaenda kesho. Please. Thank you. And please. Thank you. Thank you very much.